Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Thĩinĩ wa episode ĩno ndenda ndĩmwerethere nĩkĩ Ruto aretigĩrire kũnyita Rigathĩ wa Gachagua. Number 2, Rigathĩ wa Gachagua nĩngũmwerethera gĩtũmi nĩkĩ ndĩrona niĩ nĩ akoragwo na intel arĩa mamũmenyithagia mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ state agency o mũthenya o mũthenya. Namba 1, mũthenya wa ira na Sunday nĩ kwarĩ na mĩbango ya kũnyita Rigathĩ wa Gachagua, no mĩbango ĩyo nĩ ĩragũthire ihiga na mũciĩ wake wa Karen na kũrĩa wa Munyoro on Sunday nĩ kwĩrĩkanaga DCI nĩ matũmĩtwo kũrĩa ĩgetha mamũnyite, no makĩmwaga na mũthenya wa ira makĩenda kũmũnyita nĩ makinyire handũ maratigana nake. Nĩkĩ? Nĩ maronire itanya rĩa kũgeria kũnyita Rigathĩ wa Gachagua no rĩũke rĩrehe maũndũ bũrũri-inĩ na andũ no ma react na njĩra tofauti tofauti. Ũngĩrora andũ ta kũrĩa Gĩthũrai, Gĩthũrai andũ nĩ mambĩtie kumĩra na ũngĩronire andũ nĩ mambĩtie gũcina taĩri harĩa Gĩthũrai na andũ nĩ mambĩtie kumĩra. Mũthenya wa ũtukũ kwĩna video ĩra circulate mũno, ndĩmwĩkĩre thĩinĩ wa video ĩ hau thĩ. Kwĩna andũ kũrĩa Kibra maraumĩrĩte na makambia kuga atĩrĩrĩ, Rigathĩ na Natembeya matikanyitwo. Hingo manyitire Natembeya nĩ maronire mood wa bũrũri nĩ wacenjia na Natembeya e harĩa thĩ, monire ũrĩa kwanyitanire. Ĩ hihi ĩ mangĩranyitire mũndũ ti Rigathĩ wa Gachagua ĩ kũngĩrambire gũikara atĩa? Ririkana mĩario ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aririe, they termed it as kuga atĩ nĩ kũ-incite andũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027, no ĩrarĩ onyo mĩario ĩyo if IEBC mageria kũrig gĩthurano atĩ moe atĩ maiyĩre mũndũ ta must go, mauge nĩ acinda na ndacindĩte, hau nĩho augire things will not be the same again that time. Koguo ti kũ-incite, nĩ kũ-warn IEBC ĩgetha magakorwo na credible election kana maga conduct credible election. Now Rigathĩ wa Gachagua akĩaria nĩ ndĩronire Gachagua nĩ akoragwo na intel, na intel ĩrĩa akoragwo nayo ti intel nini. Thĩinĩ wa thirikari ĩno kwĩna andũ mamenyithagia Gachagua na makamwĩra o daily daily maũndũ marĩa mothe marekĩka, ũrĩa gũbangĩtwo na ũrĩa kũhuana. Nĩkĩ? Akĩarĩria media Gachagua araugire ũũ that itanya rĩa kũmũnyita mũthenya wa Sunday rĩrĩ itanya anyitwo aheo ndawa kana marĩ mamũhe chemical na chemical na chemical ĩyo angĩheirwo ame inhale nĩ ĩngĩokire gũtũma ahuane ta ate mbaũ. Atĩ itanya rĩao inene rĩarĩ rĩa kũmũnyita na kũmũhe ndawa ĩno, na gĩtũmi kĩnene gĩa kũmũhe ndawa ĩno nĩ ta kũmũnina, mendaga kũmũnina through ndawa. You see, the moment maybe kwĩkorwo nĩ ndawa yũka o kahora kahora, angĩkorwo nĩ kĩrĩa nĩ gũtũmĩra njĩra ĩngĩ ĩyo nĩ ihenya, no ndawa, no ndawa nĩ ya kahora kahora. Now Methu aracoka ararekeria statement auga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Sunday hingo ĩno mabangĩirwo kũnyitwo and everything, Methu mateithirio nĩ borithi kũra. Methu nĩ arutire statement ĩyo. Methu mateithirio nĩ borithi kũra, nĩo mamaheire ũgitĩri makĩũra. Toho tu agacokeria andũ a kũrĩa Gatanga ngatho, nĩo mamonirie panya route. My point is borithi nĩo mateithirie Amethu kũra, koguo no mateithĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua kũra. What does it mean? It means kwĩna borithi bado mara support aya andũ, tondũ angĩkorwo nĩ maramateithia kũra ĩ, then Methu augĩte nĩ borithi mamateithirie kũra. What does it tell you? That means kwĩna andũ kana kwĩna borithi mataranyitanĩra na regime ĩno. Okay? And from that statement ya Rigathĩ wa Gachagua, it clearly showed Na nĩ ũhoro ũgũka, nĩ ũhoro bado ũramakia nginya must go. It clearly shows that mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ amũkagĩra intel. Mĩbango ĩno kwĩko nĩ ndawa ĩyo marĩ mamwĩkĩrĩre na maũndũ marĩa mothe mabangĩte, tondũ thigari ciokĩte ci masked, ciarĩ thigari kuma category tofauti tofauti. Ĩno intel amĩamũkĩrĩte atĩa? Is through the state, na kwĩna andũ thĩinĩ wa state marakinyĩria Rigathĩ wa Gachagua intel ya o mũthenya o mũthenya. Thĩinĩ wa opposition ya Rigathĩ Gachagua, Kalonzo, so on and so forth, kwĩna intel menayo. So each and every day they have copy of the plans state me nayo. They have the copy. So whatever they are planning to do, kwĩna copy. And that's why urona must go is fearing so much. And yesterday he feared too much kunyita Rigathĩ wa Gachagua, tondu ni aronire amunyita gũtigũkorwo gwĩ kwega, maũndũ no mathiĩ ũguo, andũ no ma react differently. Ta tuonire Trans Nzoia andũ makĩ react, and people reacting this way nĩ kwaga kana nĩ gũkora bũrũri ũtarĩ stable, nĩ kũ destabilize bũrũri. And so they saw it's not good idea kũmũnyita, na maracoka thutha, because if they dared kũnyita Rigathĩ wa Gachagua, people kana andũ nĩ mangĩra react na njĩra tofauti. Na to andũ twa Gĩkũyũ, Akenya othe. Nĩkĩ? Tondũ Gachagua is playing a key role ya gũkorwo e opposition leader. He is opposition leader. Nĩ aroka kwĩra andũ mĩbango ĩrĩa yothe ĩkuo. Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩa? Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire atĩ ambie gũticĩrwo maũndũ maya mothe, ĩgetha maũndũ maya mothe mekĩke, nĩ ũndũ aroka kũhithũria thiri nditũ mũno nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩa ĩiyĩtwo, ĩrĩa na akauga must go hena mĩgũnda oete 5,000 na maĩka maingĩ, atĩ itũmi icio cia gũka kũ expose maũndũ marĩa thirikari ĩreka, ũhoro wake wa kuga State House is crime scene. Nĩ augire ũhoro wa mbia ũrĩa maybe nĩ agũrĩte bengi kũrĩa mbia cithiaga and so on and so forth. Hingo ĩno okire akĩruta thiri ici ciothe, hau niho thĩna waingĩrĩire. And remember, Rigathĩ wa Gachagua kũ expose maũndũ maya mothe nĩ kũ expose regime ĩno na njĩra ĩmwe nene mũno. They don't want people to know the truth, but Gachagua agoka akera andũ uma. So trying to arrest him nĩ kuonania atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe hihi Gachagua araria ĩ nĩ ma ũma. So makinyia handũ they wanted to arrest him, no makinya handũ marona we itakuwa noma, itakuwa ngore, haitakuwa fiti na tutashindwa vile tutafanya mambo, itakuwa noma, na maracoka na thutha. Anyway, ũguo nĩguo Gĩkũ Podcast, ũguo nĩguo wĩikarĩte. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Guys, it is what it is. Ngai matu-inĩ amũrathime.